Kiharo kia Nyahururu ni kuo Bidan Karoki na aruna ake marekira meharĩrĩria ma mahenya matiganĩte. Karoki uri ukoretwo akinorera bũrũri wa Japan acokete na mũciĩ kwĩmathĩra tigiti wa kũrĩrũkia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma mahenya ma gĩtarũ kĩa Africa na ma Olympics. Mahenya ma gũtuĩkania ngongo mwena wa Ngong marĩa maraharĩrĩrio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩmo Karoki kũhũthĩra gwĩthima hinya na gakorwo akĩrĩrũkia bendera ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Saturday ndio twatengerire cia qualification cia nationals no rĩu ũmũthĩ nĩ wa county tucoke tuonane atia on Saturday. Nĩjũĩ tũtinĩte wega nĩjũĩ nĩtũgũqualify kũingĩra timu ya Kenya team. Mwaka ũyũ mahenya ma gĩtarũ kĩa Africa makĩharĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Ghana. Karoki arĩnora na kĩyo gũtigĩrĩra rĩtwa rĩake rĩrĩ ibuku-inĩ rĩa ndege ya gũthiĩ Accra na muoroto wa kũhotanĩra bũrũri Mindira. No ona gũtuĩka Kenya ĩkoretwo ĩgĩka wega mahenya-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa, mahenya ma arũme ma mita 10,000 makoretwo marĩ kĩrĩma kĩnene na kuria ateng'eri ta Eliud Kipchoge manageria kuhotana dhahabu ino no makaremwo. Karoki akiuga ihinda rĩa kũinũkia dhahabu nĩ rĩkinyu. Japani eta second home yakwa tondu miaka yothe ri kuma 2007 ngoretwo ndi mwena ucio wa Japan. Weather yaku ni already ni ndimiuri hana irio ciaku tuge ndina advantage nene muno na no ngerie nyone kana no njuke na ini medal. Yeah. Na tondu nĩ gũkoretwo na ciĩko cia athaki kũhũthĩra ndawa cia kuongerera mwĩrĩ hinya, Karoki araikĩrĩte na kũrĩa athaki ethĩ matigetĩkire gwĩkora mũtego-inĩ ũyũ amu nĩ ũkũmathũkĩria mũtũrĩre wa mathako-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Carter Njohi.